All right, so karibu sana. Yes. Muthe turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ dealing with demonic altars. Nĩ topic ciũria nyingĩ mũno. Na nĩ topic ĩhunjagio mũgarũ mũno. Na nĩ topic ĩhunjagio gĩkĩra andũ guoya mũno. Ngwĩciria hana iroto. Na iroto nĩ ciatũtwara kũndũ kũraihu we. Iroto rĩ? Aja. Yes. Na nĩkĩo twĩhaha nĩgetha twarie ũhoro wa altars. Na nĩgetha tũmenye altars nĩ kĩĩ. Na nĩ tandũ warĩa ageni njĩtagwo Rev Cephas. Yes. Na Jesu akĩrĩ thĩinĩ wako na ndĩ thĩinĩ wake. Amen. Good. Na hihi mũndũ ũngĩenda gũtũma kĩũria rĩ, ngwĩciria nĩ wega wathie na namba ya thimũ na ona kũrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere akorwo akĩmenya ũrĩa angĩkũnyita. So by the way kwena kĩũria tondũ nĩ ngwaria maũndũ mariku. Na tigetha magĩkĩra guoya no nĩgetha magũteithie kũmenya. Na nĩ wega nyandĩkĩra thĩinĩ wa 0726 511 782 0726 511 nyandĩkĩra kĩũria gĩothe nĩ tũgwĩcokio haha na nĩtũkũrathimwo twĩ hamwe. Alright. Yes. Tũraria ũhoro wa altars. Na ndaria altars ndinamba kuga demonic altars namba kuga altars. Nĩgetha njoke njuge nĩ iganĩtio maita merĩ godly altars na demonic altars. Nĩgetha kuma hau tũcugurikĩre. No tũnamba kwanjĩra barũthi rĩ nĩ wega tũmamenyithie he gũcokereria maathani 12 mũhari wa 1 mũhari wa 2 na mũhari wa 3. Ona nenda hutia mũhari wa 2 na hori 3 gũcokereria maathani 12 Deuteronomy 12 verse 2 and 3. Reke ngũthomere maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ mũkananga biũ maandĩko mugĩte ũguo no ngĩigua handũ ha Ngai aratũtĩrithia mũkananga biũ kũndũ guothe kũu igũrũ wa irĩma iria ndaya na tũrĩma na rungu rwa mũtĩ o wothe mũruru kũrĩa ndũrĩrĩ icio mũkegwatĩra bũrũri wacio ihoyagĩra ngai ciacio. Wagonyite hau mũhari wa 3 mũkoinanga igongona ciao mũkoinanga igongona ciao na mũharaganie mahiga mao marĩa maamũre mamũcine ituge na mũcine ituge cia acera ciacio mũtemange mĩhianano ya ngai ciao na mũtharie marĩtwa macio mehere kũndũ kũu. So barũthi hau Ngai akĩaria rĩ nĩ Ngai waragĩria ciana cia Isiraeli agacira cia kinya bũrũri wa kĩranĩro rĩ kũrĩa kwarĩ na Akanani Ahivi na matiahoyaga Ngai ũrĩa wa ma. Kũrĩ na ngai ingĩ Ashera Abali ngai cia mĩthemba mahoyaga na Ngai rĩ nĩ yarĩ na kĩgongona gĩayo o Ngai kĩgongona kĩayo na kũrĩ irĩma-inĩ rĩ kũndũ gwĩtagwo high places kũndũ gũtũgĩru kũrĩa mathiaga kũrutĩra magongona-inĩ kana rungu rwa mĩtĩ. Ngai akĩmera kana nĩ irĩma kũndũ kũrutagĩrwo magongona mũgathũkangia kana nĩ mĩtĩ-inĩ mũgathũkangia kana nĩ magongona mao mũgakora mũgathũkangia magongona macio mothe. Ngai ndendaga o makinya Kanani rĩ matukanie magongona tondũ makinya kũrĩa rĩ nĩ makagĩra Ngai kĩgongona gĩake na gwabataraga gũtigakorwo na kĩgongona kĩa Ngai haha na kĩgongona kĩa Bari haha. So igongona icio merĩtwo mathũkangie na nĩ menya bũrũthi nĩ gũkorwo na debate nene tondũ Kristo karĩ tugaga mũtharaba is an altar na Kristo is an altar na nĩgetha nyambe tharĩrie rĩ what is an altar kĩgongona nĩ kĩ kĩgongona nĩ kĩ na Kĩhibirania barũthi rĩ kĩgongona rĩ it is a place of sacrifice nĩ handũ harĩa harutagĩrwo igongona. Ĩyo nĩ meaning ĩmwe handũ hothe hararutĩrwo igongona nĩ kĩgongona. Nĩ wega ũnyite wega mũno. So koguo taru haha thaa ici haha nĩ kĩgongona tũrakĩharutĩra igongona rĩa kũhunjĩria nĩ kĩgongona. Koguo na nĩkĩona nginya kanitha-inĩ harĩa mbere rĩ hagĩtwo kĩgongona nĩkĩ nĩ tondũ nĩ igongona hararutĩrwo hatarĩ igongona ti kĩgongona. Kĩrĩa gĩtũmaga handũ hatuĩke igongona nĩ tondũ hena igongona rĩrarutwo. So meaning ĩmwe yarĩtwa meaning yotarĩ it is a place of sacrifice place of worship or place of consecration. Eo nĩ meaning ĩmwe ya kĩgongona. Meaning ĩngĩ barũthi very important nĩ mũndũ wothe wathikĩrĩria nyite rĩ kĩgongona nĩ kĩ nĩ place a meeting point nĩ handũ harĩa hagũcemania between human and spiritual beings. Nĩ handũ hacemanagio na andũ na maroho na maroho human beings na andũ
na maroho. So ne meeting place ya human being na spiritual beings. So there's an altar. Meaning yege ya altar, it is a place where covenants are cut. Ne hado haire kanero. Tado altar inere, ne hado mathondekaga ire kanero. It is a place where covenants are cut. Ne hado hathondekagirwo ire kanero. Nyita wega muno. Arafu faro dire. Kigogona niki. Meaning yege ya fata muno. Is a gate into the spiritual world. Ne gate ne murango wa gukuhingura ya thĩ ya kiroho na umuthi ugitumi kire gatumire tuhonokeri ne kigongona kia mutharaba. So ne kigongona gia tuhonokirie tando Kristo erutire igongona nigetha tuhonoke. So ne kigongona gia tuhonokirie kira ine ni DMG by the way kio gitwaragiriria na igongona ne igere ne ko an altar area godly na ne kore satanic altars. Tuna godly altars na satanic altars. Na tondu muthe ndenda kuhutia satanic altars ri magongona maria ma daimono ri magongona maria mahinyagiriria family ri no wega faro thitana ingira hau ri tombe turikania andu thiini wa Biblia ri ni kuri magongona mega. Yes, ni kuri magongona mega na kwina andu ingi muno thiini wa Biblia mena magongona mega. Mundu wa mbere kuhanda kigongona kia Ngai ari Nuhu. Mbiriri nyanya kuma miho 21 mungithoma Mariko mugete au mathini wa thabina ri agiakira Ngai kigongona na akiruta igongona Ngai akigwo mutarariko ucio ukimukenia. So kuonania Ngai ni akenirio ni horo ucio na igongona riri arutirwo kigongona. So Nuhu ri ni akire Ngai kigongona na kigongona kiu kiari kiega. Mundu ta Ibrahimu ri kiambiriria ri ugithoma kuma kiambiriria 12 muharu 6 nginya 8 ni akire igongona ti kigongona igongona. Actually igongona cia Ibrahimu ciakirwo kundu kuna. Ni akire Betheli, ni akire Hebroni, ni akire Moraya, ni akire kundu kuingi muno. So ni akire kundu kou. Tugucuthie mundu ta Isaac, Jacob, Musa, Daudi, Joshua, and Elijah, Daniel. So ni andu makire igongona. Koguo thiini wa Biblia twina andu ingi muno makite igongona cia Ngai. So kwina godly altars. Na Ngai ni ugite kiro kigongona. Heke mugitagwo brass altar. Handu haria harutagirwo magongona ma mahaki ma njino. Koguo hena igongona njega. No rufro thio muthu turacothĩria horo ucio. Asa. Omothe turacothĩrĩria kindu gitagwo demonic altars or satanic altars. Na no kwa andu mangithurite muhunjia igongona ta icio ciekuo. Igongona ta icio ciekuo. Na ni affectaga micii. Na nyathire kuga atiriri Faruthi. Gutiri mundu toy karogano ka mariko ithano. Gutiri mundu ta koi. Jesu hindi mwaringire murimo rengo wa iria. Agithie kundu gwetagwo Gadarini. Na mariko mugite agikora mundu ari muguruku. Mundu hagona menyororo na kuhona mikwa. No hona menyororo na mikwa ri agatuaga menyororo iria na agatuaga mikwa iria. Na mariko mugite andu a matinga hotire kumikondo. Na hindi Jesu thire mwana ore ari mariko mugite daimono iria cere thini wake cia mwana ri ikianjia kuinamire na kwanjia kumuthaitha ate ndugatuingate. In fact cia muri atiriri ndugatuingate mwana uyu turi ndugafu tweftie region ino kuonania daimono icio ri ni cia possessed that region. Na umuthi Faruthi witikie kana urege ni kuri miena magongona ma ngoma manyitete. Umuthi wanaigua barabara handu ngari turaiguaga kuigua handu hana hagwa ngari muno wanaigua family fulani kundu kugu turagukuaga andu mweri muna ti mweri wena no nginya gukue mundu na matikuage kuo kingi either makuaga ni mweri muna ni mutino wa barabara kana kuigua family makua ni cancer tu cancer ndikikira tuma mundu macio mothe ni tandu kwena magongona matari mega. So koguo Jesu ari gamore muri ongi wa iria ri kundu gwetagwo Gadarini ri agikora mundu ari muguruki. Like Faruthi njike exegesis hanini ya Bible tugaga atiriri mwana ucio wa Gadarini ri aria turathoma no ibuku ria Danieli ri ni turarire mundu wetagwo Alexander the Great ari king of Greece ni akire kigongona mwana ucio wa Gadarini kigongona kia Ngai etagwo Zeus tando mamu wa muriria atiriri wendo waciarirwo ni baba wanyu uyu wetagwo King Philip the second we waciarirwo ni Ngai wetagwo Zeus na koguo ni akenire muno Alexander the Great agiaka kigongona kia Ngai ino mwena uyu wa Gadarini na the same place ri ni ho mundu uyu muguruki araikara na kigongona kiri ari giathinjagirwo ngurwe
ngoda hau barothi unyite nikio mwana uri ari kwari na ngurwe 2000 ciarithagio ngoro icio citiarithagio nigetha itwarwo mucii ngoro icio ciarithagio nigetha irutirwo kigongona kiria giaketwo mwana ucio ri githinjirwo ngoro icio tando ngai yo yetagwo Zeus ri yathinjagirwo ngurwe so koguo nikio kwari na ngurwe nikio Jesu ri ngoro icio oragire ciothe koguo Jesu kuraga ngurwe ri ni kunina magongona maria mari kondu kou tando handu hothe hena kigongona harutirwo igongona kiria nikigiaga hinya so koguo nikio ahakikishire ngoro iria ni ciakua ciakuire niki nigetha kigongona kiria kingiarutwo ri akinine hinya tando we mwenyewe Jesu ri ni kigongona aingira mwana uri ari akenina igongona icio hinya na we uranjerorera ndoka gukwira tiriri aiko hena kigongona kiraria to ni gukuonia ni kiaragia turenda kuma umuthi tugikirie kana ni kia mirimu kana ni kia mathina kana gia kwaga kuhika ni nginya tukirie kigongona keu kiumaga mutoro waku thutha so barothi koguo ni tona hena ngerekano onini hau ya kigongona na thirikana daimono icio ciugire tiriri ndugatuingate eri ici tando kwena kigongona kiururi ni ciegwateire eri yo na nikio ngithoma Biblia ri ni kuri maroho manyitaga area fulani ona umuthi barothi ri ndore nginya bururi tu wa Kenya watakona kwina area ina itonga muno no kwina area ina nyui tando kukwina kigongona gia kunywa njohi na ni gwenda unyitwo wega muno ona ta ukire gicagire ukithwo kuri to shopping center menya haka gatura gatigathe gatakarogirwo gaka tunyumba no turia twakoria guku 1990 that's it andu guku matitheremaga ndukaigwa mundu twikite mundu munene ku ni gatura specific keigite that's a point na nginya ritwa ria kori ni rikahana kigongona so ni kuri kigongona kiaragia nginya thiini wa matura na turikira twambe tucuthirio tunetire barothi hindi akona igongona njururi kigongona nikigikaga kigongona nikigikaga tungicuthire mandiko maigana ona twambe tucuthirio thiini wa kuguri 16 muharu wa 7 kigongona nikiaragia kigongona nikiaragia whether ni kigongona kia Ngai kana ni kigongona kia mucukani nikiaragia kigongona nikiaragia aiko family kuna kigongona kia njohi kigongona kiu nikiaragia no ngiakorega na kigongona kiu ukora baba wanyu ni ana njohi ukore tata wanyu ni anyuaga susu wanyu ni anyuaga baba wanyu ni aranyua na manyuaga na ciana na iretu wao na tikwenda ni kuri kigongona kia njohi na gwitu barothi ni kwarugo njohi kwarugo njohi kwa muhunjia kana gutiambiriria gwe kwa muhunjia ari mwega turaga gwitu ri ni kwarugo njohi muno hakwikira family ni arugaga njohi mungari na the funny thing that did akunda njohi muthenya ono mwe ni did akunda njohi ndira gucia ndiga so now the funny thing is ni ati hindi mwe ri aria make kuruga mungari ri ikiripoka ikiripokera nyumba na kuma hindi yo gwitiga kurugwo na hindi mwe ngihoya Ngai akijira tiriri witigithokania na kigongona kia njohi ndukana korwo we mwenyewe ndunyua njohi no kigongona giki kiko gikiaria ciana ciaku ikanyua njohi uguo to nginya ukorwo ati ukinyua tu ni kuranyuo no kigongona kiu no gikume thutha ningi kenge ungihingura murango ri kigongona kiu ngigikiona kanya kenjie kwaria ukore mwenye thini wa family ko ni marugaga so ndafosirwo ndegana kigongona kiu gia kunyua njohi na kihota ukora thini wa family ni kurigo ngona cia kunyua njohi hata ukora thini wa family ku ni mwekene na kuragana ku thakame ni maitaga tondu ni mambararie kigongona gia guita thakame ku thakame ni itagwo muno so kigongona ni kiaragia na kwiko kuna kigongona kiuru ni kiaragia na witikie ni kiaragia andå me hana må rathikä ria må rä a gä koyo rä mä tä ä rä a yoäkaine nä ya Ngai rä yarutagirwo magongona rä thaa ici agaga gå thakä rwo nä ki andå kwena magongona mahandirwo kå ndå kå u na gå tirä kä ndå kä ruta magongona macio na barothi nä gå gå tarä na ngwä re å må thä gå tirä kä ndå kä rarä a nginya andå må thä ta magongona ma gä bamä å må thä barothi nä andå igana tå iguä te okaigua atä cåcå wao ndaracirie na mamu wao ni aria ruracio mamu wao ni onja
Tuguka hau nĩ tũkuona maũndũ macio mothe. So ũndũ wa mbere tũbatiĩ kũmenya baruthi kĩgongona nĩ kĩaragia, whether nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩũru nĩ kĩaragia. Ũndũ wa kerĩ no wa bata mũno, na haha ndũkariganĩrwo, to kwaria tu. In fact maandĩko maugĩte ti kwaria nĩ gĩcokagia. Johana gĩthamo-inĩ gĩa Patimo rĩ, aiguire kĩgongona gĩgĩcokia, koguo kĩgongona no gĩcokie. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kĩgongona baruthi to kwaria kĩaragia. Aca kĩgongona rĩ nĩ gĩkĩraga wĩira, nĩ mũira, nĩ kĩrũgamaga ta mũira. Thĩinĩ wa Joshua 22 mũhari wa 26 na wa 27 no gĩkorwo kĩ mũira. Na nakĩo no ũthiĩ gũtherema, na korwo kwanyu rĩ he kĩgongona kĩaragia mũtigathereme, ona ũthiĩ America ũkadipotwo ũgacokio, tondũ kĩgongona kĩrĩa no kĩraria nĩ kĩraruta wĩira gũkũ mũtitheremaga. So ũbatiĩ kũrũgama na ũmenye atĩrĩ, ona okorwo nĩ kũrĩ kĩgongona kiuga tũtigũtherema, niĩ nĩ ngũtherema tondũ nĩ mũira. Kĩgongona nĩ gĩkoragwo kĩ mũira wa kuga inyuĩ mũtitheremaga na mũtigũtherema, nĩ gĩkoragwo kĩ mũira. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ, kĩgongona nĩ gĩkoragwo kĩ rũri. It is a sign. Nĩ gĩkĩra rĩtwa rĩu sign rĩ kĩminĩte beacon, nĩ gĩkĩraga mũhaka. So no ũthiĩ gwĩka ũndũ gĩgwĩkĩre mũhaka, tondũ nĩ kĩaktaga tarĩ beacon. Mũgũnda ũrĩa ũgayanagio nĩ kĩaktaga tarĩ beacon. Na ũmũthĩ ndĩraria na andũ kwao kwana korwo, tondũ for example he mũtumia ũmwe wangorire akĩnjĩra kwao kwarĩ Uganga, na nĩwe watigĩirwo Uganga, nawe akiuga ndekwenda Uganga. No maroho marĩa moka makamworera ituko, makamwĩra we nĩwe ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũganga, na nĩ cũcũ by the way, makamũrĩpu makamwĩra tũgatiga gũgwĩka ũũ wetĩkĩra gũtũtungatĩra, tondũ kwena kĩgongona kĩu. Ũguo ti kuga na kanua atĩ ndigũtuĩka. No nginya ũregana na maũndũ macio, na mbona no nginya ũkorwo wĩtĩkĩrĩte Kristo. Wetĩkĩra Kristo rĩ, maandĩko maugĩte submit to God, resist the devil, ũregana na kĩgongona kĩrĩa. Tondũ na nĩkĩo ũkoraga ũmũthĩ bũrũri-inĩ andũ aigana ũmũthĩ ahonoku na no manyuaga. Niĩ andũ aigana ahonoku no mathiaga nginya kwa wachawi. No mabeshte kadhaa manyuaga, no manjĩra no ahonoku makanjĩra atĩa ngathĩa. Gwĩcina ũmona gwĩka ũguo mageciria hihi nĩ kawaida. Tondũ mũndũ ta ũcio nĩ mũhonoku no aranyua tũtũngania na enyua ageciria no kawaida. Aca bũrũri gũkĩrĩ nginya mĩciĩ thaa ici andũ mathikĩrie, nĩ kũrĩ igongona mamu wagĩrĩire mwana mũciĩ, cũcũ wagĩrĩire mwana mũciĩ, nake agĩrĩire mwana mũciĩ, na kairĩtu gake rĩ kena nda rĩu. Yani nĩ kĩgongona kĩaragia atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahika atarĩ na mwana. No me ũcio tu andũ wa Ngai. Ũndũ ũngĩ barothi, kĩgongona rĩ nĩ kĩhũthĩkaga kũrathima kana kũruma. Kũrathima kana kũruma. Yes. Kĩgongona no kĩhũthĩke kũrathima kana kũruma. Nĩ wega ũnyite hau. No kĩhũthĩke kũrathima kana kũruma. Nĩ ha bata. Na nĩkĩo ũrona nginya mũndũ ta Balamu akĩenda kũruma Isiraeli rĩ, athondeka magongona, ahũthagĩra kĩgongona kwenda kũmaruma, no Ngai akĩgiria kĩrumi kĩrĩa gĩkinyanĩre. No ahũthagĩra kĩgongona kũrathima kana kũruma, nĩ kĩhũthĩkaga ũguo. So eragwo atĩ na Baraki, we ũrĩa warathima nĩ arathimwo, na ũrĩa waruma rĩ nĩ arumĩka, tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩhũthĩkaga ũguo. Na nĩ njũĩ kũnjĩra mũhunjia Kristo nĩ atũhonokirie, nĩ njũĩ nĩ atũhonokirie by the way, na nĩ njũĩ grace ya Ngai. Na hau nĩho tũikaragĩra tondũ grace ya Ngai nĩ nene. Nĩ njũĩ no ndũngiuga thaa ici atĩ no ahonokirie, nĩkĩo maandĩko maugĩte work out, not working. Work out your salvation. You are not working in your salvation. Tondũ wetĩkia rĩ wamũkagĩra ũhonokio, because salvation is a person. Salvation nĩ mũndũ. Kristo nĩwe ũhonokio witũ. Aingĩra thĩinĩ waku rĩ aingĩraga in your spirit, no nginya soul yaku ĩerũhio mũthenya o mũthenya, na mwĩrĩ waku rĩ no nginya naguo mwĩrĩ waku o control nĩgetha ndũgagũtongorie, tondũ mwĩrĩ wahonoka ndũcenjagia. Ũgacenjia hĩndĩ ya Kristo agoka. Cio nĩ ũndũ wa bata mũno. Meciria maku rĩ, we ũranjĩrorera rĩ ndũrakaraga, na marakara matakĩrĩ ma Ngai, marakara ti ma Ngai. We ũranjĩrorera rĩ masturbation ĩyo wĩnayo rĩ nĩ yaũ na ti ya Ngai. That's it. We tandũ ũraĩ na mũndũrũme nginya hwaĩ-inĩ
Mũndũrũme mũrendana nake atĩa ndũbatiĩ kwendana nake. Na nĩ ahonoku ona nginya nĩ ahunjia kona endete mũndũrũme ũngĩ akauga atĩ niĩ ndaciarirwo ũguo ti mũndũ waciarirwo ũguo. Kĩu nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kuo. Kĩũndũ gĩũkaga we mũtũrĩre-inĩ atĩ na gĩtirĩ mwĩthemere. Ũrũthi we ati ninge grace ya Ngai ri no agotũikaria tene njiganĩte na kwenda mũgate grace ya Ngai magatũthikĩrĩria ũkona matũra mehagia tondũ nĩma atĩ grace ya Ngai nĩamenganĩte thikĩrĩria marĩkũ mũgĩte ndũngĩtũra wĩhagia tene tondũ wa wega wa Ngai marĩkũ mũgĩte nĩ twakuire kwĩhagia so wahonoka he maũndũ Ngai agũteithagia kũregana namo ta magongona makwanyu onokorwo andũ matiahikaga rĩ ũkaregana na kĩgongona kĩu ũkauga niĩ nĩ ngũhika onokorwo nĩ manyuaga rĩ ũkaregana na kĩgongona kĩu ũkauga aca onokorwo ũrĩa nduĩtwo ahikĩrĩirio mũtumia wa gatandatũ ũkauga aca niĩ ndikũhikĩrĩria ũguo kana ũkorage kwanyu mũhika mwĩna mĩaka 40 gũthiĩ na by the way na Barũthi anga nĩ iguĩte karũgano weka ũguo akĩrĩma na gũtirĩ kĩndũ Barũthi na hana wega mũno na gũtirĩ kĩndũ andũ mehĩngĩcaga nakĩo ta kũrĩa ũrahikania kanyambe ngiri hanini hau tandũ we no ũkorwo gũtirĩ magongona marakuma thutha no ũrĩa wahikia kwao nĩ kwa magongona rĩu mũndũ akũmenya tiga ũguo matiganagĩra na mũndũ ũyũ matiganagĩra na mũndũ ũmwe so hata gũkora ũhikĩtie mũtumia kana ũhikĩtio nĩ mũthuri matiganagĩra na mũndũ ũyũ ũgakora nĩ mũratambatambio ationaga kũrehe nĩ igua nĩ aigĩte ona ingĩ matirehaga nĩ kũigwo maigagwo okuga gũkũ gwitũ rĩ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kĩoho kĩu kande agĩtetera gũkũ gwitũ ni ona guka rĩ guka njigua arĩ na 5 baba itũ mũnjiarie na 3 rĩu gakĩ expect we nawe rĩ mũgĩkorwo mũkĩrĩa rĩ kũringana na gaterendi kau rĩ mũgũkorwo mũnyihĩte. That's it. Na Barũthi ndũkahũthie maũndũ maya nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia wa bata mũno wetagwo Jehoshaphat na Jehoshaphat rĩ arĩ ũmwe wa thamaki arĩa 8 a Juda metagwo good kings ũmwe wa good kings na gũthekie Barũthi nĩ anyitanĩire na Ahabu na Ahabu nake rĩ ũndũ ũrĩa wakũmakania nĩ atĩ Ahabu rĩ nĩ etĩkĩtie magongona matarĩ mega na nĩ mathiĩ nginya kũrũa mbara nake nginya Ngai akĩrakara na still na kaintanĩra nginya na mwana wake athiĩ kũrũa mbara no he kĩndũ kĩmwe kĩmakagia Jehoshaphat ndakanĩrie mwana wake wetagwo Jehoram kũhikia mũirĩtu wa Ahabu wetagwo Athalia daughter of Ahab ndamũgiririe kũmũhikia ũmenye ahikanie ririkana Jehoshaphat nĩ mũthamaki mwega no mwana wake Jehoram ũrĩa watuĩkire mũthamaki Jehoshaphat akua rĩ ahikaniye kwa Ahabu akihikia Athalia na menya ũrĩa ekire marĩkũ mũgĩte Athalia mũtarire orage brother ciake 6 agĩciũraga atigwo wike ndakanatunywo thamaki no amũtarire nĩ mũtumia wa mũhikirie tondũ hikirie mũtumia kwao kwĩna magongona ma Jezebeli mamu wao kwao kwĩna magongona ma Baali akĩaga kũrega na magongona ma mũtumia akĩmũmanipulate na magongona ma kwao no ũhikie mũndũ kwao kwĩna magongona maũru nĩkĩo wega mũno ũkĩhikia mũndũ rĩ cũthĩrĩrie kwao nĩgetha ũkũhe maũndũ marabatara kũhoerwo mũmahoere no amuoya ũguo mũhikanie mũtahoete mũrĩhũranaga nyũmba mũtemanage na nĩ magongona marari ũgũcũthĩrĩria atĩ ũngĩmũria kwĩra gana ithuĩ ũguo nĩguo tũmbĩtwo Barũthi nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marahikania rĩ ndũbatiĩ kuona mũndũ ũthiĩ mũikare nake nyũmba nĩ mũbatiĩ kwaranĩria tondũ niĩ nĩ twaranĩria na mũtumia wakwa akĩheka history gakwao na ningĩ mwega gwitũ na nĩkĩo gwangiuga niĩ ndihithaga ngĩmwĩra gwitũ niĩ ũrĩa nduĩtwo ũrĩa naigana ũrĩa nduĩtwo na igana na 3 so nĩgetha amenyage wĩra rĩrĩ hena ciki so na tũkĩnyitana moko tukione twaregana kĩndũ kĩgu nake akĩhega story by the way na nakwenda nĩ twahoire mũno kĩnjĩra gwitũ nĩkuo twagĩrĩire maũndũ maya na maũndũ ma kabisa nĩgetha tũhoe nĩ wega mũndũ ũcio akwĩre history ya kwao nĩgetha mũmenye kwao rĩ nĩ magũa gĩbaba kwa tokorwo nĩ marĩ mĩrimũ ya cukari tokorwo nĩ marĩ cancer nĩgetha inyuĩ mwahikania rĩ mũregane na magongona macio mũtakaje kumwo nĩ cancer thutha mũtakaje kumwo nĩ asthma thutha no rĩu rĩ andũ a thikũ ici rĩ maũndũ macio ũramenyera nyũmba ũrĩ nĩ mũikaranĩtie rĩu hau nĩho thĩna Barũthi hau nĩho thĩna na nĩkĩo mũthĩ ihiko nyingĩ citirarũgama so assume we are already in a mess ikĩtie ho rĩu aikonu ikĩtie ho rĩ rĩu akĩrĩ kĩndũ haha
akiri kio ni haha nigetha ngwire atiri aikono wahikanirie na mutiacuthirie maundu macio ona tareke njuge tareke ona toko faro uthiri mundu wa kuhikia ri na nakwira ni atete angiana na togutia angiana o mwere ena twana tutu twake twiri ona tutu tware ena tuigana ena twana na nakwira so na kwao ri ni kiundu kiu niguo mamenyerete uguo na mwanake ona ndoi he undu kiyo kagatigwo andu acio matina ndangenirie wa mbere abeio kiri nona ona koraga wewe mwega kumukira oike karakambia gukoroba ukaririkana ungiagira atia gukira ari angi ana kwanja mwahitania niguo kwiraga ona wakeri hanaga tawe ambiririo uguo ukigwa nginya ni rago compare agakoraga hanaga atia uguo na riu hane ha bata fara guthi neta ungia gubunja kigongona kiu kiuko kiu wahota gukora mukihingicana tando wahikia mundu ri to ndahikia my wife ri ndemwikagia na history ya kwao mirigo yothe ya kwao magongona mothe ma kwao miri yothe ya kwao ciugo ciothe no ngorio ciothe ciere cia kwao angikorwo ndetigithikanirio nacio umuhikagia nacio nawe cia gwaku cioka igatukana ko mwata ko mwina magongona ta 20 tando me hau na nikio hiko muthi cirangio ni maundu maria tando kono wahikire mundu na ni atete atumia 5 ri no nginya menye atiriri niki gikira tomate atumia 5 we ri ati we na kio ndoguteo oguo matetwo 5 ri ogwiko we wa gatandatu so no nginya kio ndukira kiregana na kio uguo woka kuongererwo list ini gai ona yo gataranagerio no wahiketio ni ngania no me ndahikagia mundu agati atari mwana aca so kuma hau na mwana so no ego menye magongona ma mena hinya muno mako thini wa family na frothi da gweta tu iguria Jehoshaphat ahikia mwana wake Johora mure ahikia o Atharia mwana wao wa Jezebeli na nikio Johora mure akianjia kuraga brothers mbere atahikanitie ndoraganaga ukiginya umuthi ndo we baruthi okoraga mundu ucio ri mwega muno no ahikia mutumia ucio ndaragiria andu ahikia mutumia kana ahikio ni muthuri ucio ni athukire niki tando he kigongona kianjiria kwaria that's a point ndona akora family kwigwa ku marigithathi ni makuaga ati ku marigithathi ati no nginya mathenjirwo mburi gutangirutwo igongona ria mburi marigithathi ni magwa kibaba kana marigithathi mako ni makuaga o kana gatuo ng'ania ri no nginya kwaja u no gwa na guka maritwa one ati woi aretirwo ng'ania ile kumucenjia niki ukona ati rito ru ng'ania ri nirirwaraga muno no nginya rirware muno na ni kuri mundu macio by the way na mekuo ona ukiri andu kwao ukona magongona ati ungihika ku ugie mwana ku ndungiuma na mwana okondo umari tiga mwana kuri ku na wa muruta ku mwana akanjia kurwaraga. That's the thing. So na ni maundu mekuo na nikio twi haha kigongona kiria kiaragia o muthe tukiarerie tukire ndukwaria ringi ni twagukiria ndukuruta wira ringi so reke gwetaga haria baruthi tana njigutaria atiriri ungimenya atia konyu kwina magongona what are the signs hau niho tugubatara signs and symptoms na toro uguo ni ati ungika uthondeke kigongona ni njira iriku maundu mariku marehaga kigongona kiuru family-ini na ni ngukuonia maundu maria marehaga kigongona kuu kwanyu so ikara hau ngoni kaundu after kaundu akadira kwira so Jehora muri ahikiao Atharia kuma kwao Jezebeli kundu kwa magongona moru Jehora muri aoraga brothers ni tandu akiundu kiu ati nigetha agitire na mariko mugite atarirwo ni mutumia wake tandu mutumia wake kwao ri kwena magongona matari mega na niguo cokera ringi menya kuri urahikania no menye kuri urahika niguo cokera ringi menya kuri urahika no menye kuri urahikania na no ukona maundu moru no wega mudiri mutikaranitie ri abai mushugurike maundu macio tandu muikarania ri muhato gukora mugikara nduko 21 kana nduko 11 kana mauma honeymoon ri ndu igwa ndu marawagira honeymoon hai kigo mundu ucio honeymoon ri maumire honeymoon maratigana kesi cio by the way ni nyingi ndina case da hostete radio o twambiririo uguo kigonco ya mundu da hostete na mundu andu ingi moi tondu anaheana rugano ruu na ndahithaga mahitanirie honeymoon mugicoka mundu erwake na kwanja ona ucio ari muru tondu nginya ucio ainukire na tuthendi o indo ciothe mathia honeymoon kwa indo iria maheirwo acoke umirie
Mundu macio mekuo. By the way mekuo. Na nĩ wega mũndũ aturĩra Facebook. Tagia andũ arĩa ũngĩenda maigue topic ĩno. Topic ĩno ya bata mũno. Wena wĩ kũrĩa YouTube no share link ĩyo. Nĩgetha andũ aingĩ mateithĩke tondũ andũ aingĩ makwamĩte ũmũthĩ na maica mao mathũkanĩte. Ihiko nyingĩ cithũkĩte nĩ maũndũ maya. Na toro ũguo barothi. Andũ nĩ macumire magitua atĩ magongona ma ngoma gũtirĩ mekuo. Na nĩ kĩora korwo mũthĩ andũ marakwĩkwo premature atĩ family yo ri ciana ciaku nĩ ikuaga tu he ndĩraheanire hangĩ gwĩta he mũtumia tũrĩgĩte kũhoya kwao andũ mahika kũu magĩaga nda ikiumaga kĩgua nda cia kũu mũndũ atĩ ndeste umĩte ithano kĩgua mati ithano kana kĩgua kũndũ ku family ri twana twa tũhĩ tũtirũgamaga twacirwo tũhĩ no kwa tũkuaga no waciara tũirĩtu twĩ sawa ona ukire kondo ginya thaa ici kwaririo ginya mugambo kige kiongona kiuru ate ndokana hikire muikamba na kiongona uke na ru mwoda netera muikamba na nduramenyete na uracokire kumenya ati ni kwiritwo uguo mwena mwana na muikamba athere ndweke undu kiu gekuo ino we ona kore gwito niguo twaturaga twiragwo aya na mwiritu wakwa mbere kuci kunditia ri mukire mubaruya wakuriwe etagwo Ajema ai no akuria riri akonjirie ni Kakamega etagwo Rosemary Ajema na thogenia nake college so ugathie ringi kiundu kiri ukarigo wera uguo niki no mundu wa kawaida no riu ri hakiri cia kuiga kwira atiriri kimuhikia ukafi miario ria yaritio miario no wega muno iregano nayo to ni korogwo hinya no mugie na wasiwasi niki turuga tudiri na magongona ma mothe so tareke kumakie na gutheki haha johoro mwahikia tharia ri nigetha ndaririe science na kiri makigia ciana na Biblia by the way magia ciana ri nacio ciana ciake ri ikiuragwo ni thu cia Syria ciana ciake cio ikiura otiga karia kanini getagwo Ahazia karia kanini getagwo Ahazia na ndono nyitega muno na kwa getagwo Ahazia ri umenye magatũrĩtwo Ahazia mena mutumia wake Atharia na Ahazia o matua ri ari brother ya Atharia koguo ari mwana wa Ahabu koguo ritwa riria mari tuana ri riri ria kwa magongona makwa Ahabu na tugaga tiriri gikuyu unyite kana ninde mekwendo mathikiri ginya tia honoku na ni muĩ ritwa ni mbũkio ni ritukanagio to ni ndakira gwate ndaihete ta mama tano baba ndari mũraihu ngariguo mama rĩu mandaraihĩra ta mama na no ndirero wega mũno nĩ mwacũthĩria rĩ mama nĩ mũraihu no baba ti mũraihu baba ndarĩ mũraihu no ndo ndaihĩte ta mama rĩu ngariguo atĩrĩ isita koguo tondũ rĩtwa nĩ mbũkio nĩ rĩtũkanagio magda na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici urathikiriria ni uĩ nginya kwanyu mundu wothe watuo ritwa Wanjiru ciothe citihikaga Wanjiru ciothe citithomaga Wanjiru ciothe ni igũrũkaga Wanjiru ciothe cia kwanyu cinyua ndawa kana kwanyu andu meyũragaga oro ũguo ni kwĩyũraga ona iguo family andu kũu ni meyũragaga kĩguo kũndũ kũu ni meyũragaga kana ritwa fulani ona gũkĩra mũirĩtu njũĩ matuĩtwo mũndũ fulani na irĩtu acio matũraga me bita ndu acio tikahora we no gwatuĩka mũtuo rĩ nĩ angĩagũikĩria nginya gĩcinga anyitĩte rũhiũ no akũnyugutĩre ruko no wega nĩ kũrĩ magongona maya makoragwo kuo thĩinĩ wa family na ndĩrwe tu ngerekano hũthũ mũno na maitho ngĩthoma ka history kau ndagũtarĩria barauthi karu mwana wetagwo Ahazia rĩ nake rĩ athire gũceraga kũrĩa okwa mami wao athi gũcera kwa mami wao agĩcera Joramu na hau nĩ wathire we mwenyewe makiũragwo harĩa nĩ njerũ kabisa na Atharia kĩrakara mũno kiuga chakuma hau ciana ciothe thamaki nĩ gũciũraga akiuga nĩ gũciũraga nĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa oragaga ciana nĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mamu wao tondũ Jezebel nake no guoroganaga nake akiũragana ta mamu wao gũkĩrĩ andũ thaa ici marutaga nda tondũ mamu onake nĩ arutaga nda ũrutĩte mũgwanja rĩu orutite mugwanja na mamu anyu orutite 4 uramũhũrire ndabo imagine no menye kuruta nda urambararia kigongona kwanja kiuru na kigongona gĩa thakame na thakame nĩ yaragia gũtirĩ kĩndũ kĩuru ta mahinda marĩa waruta nda waita thakame na iko wihane wathikĩria na no warutire nda ũbatiĩ ũtigithũkane kigongona kĩu tondũ thakame ĩyo no ĩtũre yaragia very very important na kwĩ andũ mambarĩte magongona so barauthi rĩ
So ndahena ngerekano o hanini tu cia Biblia no ngĩcũthire he problem Jehoshaphat amekire ari mũndũ mwega mũno no Ngai erĩte Isiraeli atĩrĩ mathiĩ kũndũ kũrĩa rĩ mabunjange magongona ma kũndũ kũrĩa na kũndũ kũrĩa gũtũgĩru kũrathĩnjĩrwo rĩ mabunjange gũtihenje mambĩrĩria gũbunjwo acha rĩu na haha nĩ kĩũria we wahonoka rĩ tondũ he maũndũ mangĩ ma ũndũire mekagwo rĩ matabatie gwĩkwo rĩ magongona macio nĩ wabunjire na nĩkĩo haritũ no kũhonoka ona kuoherwo nĩ woherwo o tũrĩa tugaga consequences cirĩ oho rĩ nĩ kuga harĩa maũndũ maingĩ mũno matigwo no we wĩmũrekere no he maũndũ matigwo na for example he maũndũ mangĩ magongona mangĩ mekagwo ma ũndũire a Kristiano tũtabatie gwĩka no we no ũrameka kwĩna maruga mangĩ twa Kristiano ithuĩ tũtathiaga no ũthiaga tuohoranirio namo by the way no wega ũnyite wega maũndũ maya tũtigi maragia airĩtu airĩtu matiruaga no we no ũramatwara magongona ma mothe rĩ kũritũ no handũ harĩa haragũtha andũ anga nĩ ha mĩciĩ akĩrĩ ho hau nĩho baru tũrĩu rĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩ thaa ici we ũhikĩtio nĩ athuri aigana magĩgũtigaga ona baruthi wakiuga thaa ici mũthuri ahikĩtie airĩtu aigana akĩmatigaga aratuĩka satisfied ndiramenya nĩkĩ gĩkĩ ona rĩu nĩarakũhikirie akahoerwo magatwara indo gwatuĩka ngang'ania ndagĩte kĩndũ gĩgatwarwo no bado he kĩndũ gĩtarĩ kĩraheranio koja ndũrona kĩndũ kĩũru ta mĩthingi ĩno ndĩrauga ĩngĩ ya ũndũire ta he mĩthingi ya ũndũire yarĩ atĩ mũndũ no ahikie atumia aingĩ mũndũ no ahikie atumia aingĩ na kĩũndũ gĩkĩrĩte andũ aingĩ mũno nĩkĩo ũrakora nginya andũ ahonoke mayomĩrĩria atĩ bata nĩ korwo nĩ ndĩra tũraikarania nao wega tiguo Ngai ekĩrĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩruta family kũndũ guothe kona kĩgongona gĩa atumia aingĩ kĩgongona kĩu gĩbatiĩ gĩbunjangwo tondũ kĩngĩaga gũbunjangwo no wĩkore ona wĩ no ũmwe wena tũngĩ tũtũ kangĩ ũkomborĩire nyũmba kangĩ nĩ wĩigĩire biacara M-Pesa nĩwe mũigĩire ona wĩkorwo tindaga mathabahu-inĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũkĩna hundia nĩkĩ ona ũkĩmũndũ na njĩra ya haha nduka ĩyo ũrendia rĩ nĩ mũhunjia ũkũigĩire ĩni no koiga niĩ ngo ndĩ mũru niĩ ndahotire ng'ania maguta macio niĩ ti inyuĩ harĩa mbere mũkĩrorera kiugo hakiri ciakwa ihũraga o mũciĩ so nĩ kũrĩ maũndũ maya na bũrũri reke tuone atĩrĩrĩ kwĩko kwĩna kĩgongona kĩũru rĩ na tarĩu ngĩanjĩrĩria haha rĩ no nyitwe hatona haha nĩho horo ũrĩ haha nĩho horo rĩu ũrĩ he mũndũ wĩtagwo Jeroboamu na kĩrĩ kĩgongona kĩũru Ngai akĩrakara gĩtũma mũnabii akĩra mũnabii thiĩ warĩrie kĩgongona kĩu ũkĩre nĩ ũgũbunjĩkanga athamaki wa mbere 13 so aĩko Ngai nĩ aratũma mũnabii tondũ nĩ gwakwo kĩgongona kĩũru Betheli gĩthiĩ kĩarerio na nĩ ũmũthĩ njũkire ta mũnabii ndoka kwarĩria kĩgongona kĩu gĩtandamũhike ndoka kwarĩria kĩgongona kĩu mũiga biacara nĩ kũgwo igũaga kĩgongona kĩu atĩ ciana cianyu citithomaga atĩ ciana ciaku no bangi nyuaga atĩ ciana ciaku nginya gũtirĩ mwana ũtarĩ wageria kwĩyũraga ona gũkĩrĩ handũ ũthia ũgakora atĩ ciana ciarĩkia cukuru ũiguaga nginya andũ makiuga ta horera wone nĩ arĩkirie cukuru rĩu ũcio ndangĩthiĩ na mbere ũcio ũkwambia kũnyua njohi na immediately akanjia buroti ndũmwetera ha buroti ona rĩu agĩikaraga oro ũguo ona nguo atakĩhũraga ndakagũrana tiga wona ndakagũrana ũkona kũndũ kũu rĩ nĩ makinyirie mĩaka ya kũgũrana na mimi ndio ona kĩndũ kĩruta kũgũrana na mimi ndio ona kĩndũ kũgũrana tondũ nĩ ũru mũno kwanja ngoma gũcerithĩirie kũgũrana ũgũranage na mĩaka 50 ta imagine kana ka mbere kana ka mbere gwĩtire guka te guka na nĩ ithe akarari gwathiriri baba kawe mũkũrũ wa uri sono ka gũthi kũrora nginya mwana ta imagine so na no wega kĩgongona kĩrĩ kĩtukĩrĩga ta by the way tandũ rĩrĩ nĩgetha ũkorwo ũhike tene nĩgetha rĩrĩ at least rĩ tũgũtigithũkana na kĩũndũ kĩngĩ tondũ nĩ ũru mũno kũhikaga na 52
ndũngĩenjoy mwana ndũngĩenjoy mwana na ti mwana ũngĩ ũtangĩgĩa no nĩ kĩgongona gĩkuma thutha ndũkahike so barothi rĩ aiko kuna kĩgongona kĩũru kwanyu rĩ kana kwa mũndũ rĩ nĩkĩ gĩkaga itanamba kuonania science ya kuonania kuna kĩgongona kĩũru nĩkĩ gĩkaga ũndũ wa mbere wonekaga kĩgongona kĩũru kĩonekana nĩ ũposaga the grace of God aikoro nda gutungatira ngai watukoro kwi mundu mahenda ndama mahindite ngai ma rutondo ko ni kuri kigogona kia utharia ma no itharagia na ni praise and worship ukona ndama ni yagianda na ni ndite ngai maingi hoya ehoithia haria no mugwethi no utha kigogona gia utharia kio kwao no kimumaga thutha number 2 ndendaga grace kigogona kiu gitiendaga grace ya ngai mundu ucio ndakihuranaga nayo ukoraga ni wendete magutungatira ngai no kigogona kia nikirahurana nawe ndugatungate ona umuthi tukio andu ukioginya muhunjia wikwira nima ni nyendete ngai no uri ukoraga mawe mwenyewe manama no athima na mutumia wene ma tumenyaga kigogona kia no kira ukire ndu maconorithagia ni kigogona icio ni andu me kanitha-ini no kĩũndũ wĩka no mareka maraconithio nĩ kĩgongona kĩu tondũ nĩ gĩbaitaga the grace of God. Number 2 kĩgongona kĩũru kĩrehaga endless struggles and suffering. Ukona no gũstruggle maũndũ maku mothe no suffering ũrang'ang'ana kũng'ang'ana thikĩrĩria maandĩko maugĩte no ũnyitwo wega mũno Adamu meruma rĩrĩa acia thigino but after the cross tũrĩaga tondũ tũrĩ arathime. That's it. Adamu okire mbere ya Kristo. Kristo acokire guka nigetha akue. Agitukura kirumi-ini kiria kuri acia thigino. Aruta kiria acia thigino. No igua kuri andu maragi uhoro wa thigino ngajigwa atiriri. Thigino yokire after kirumi gia thi. So hindi ria thi arumirwo ri niguo riru ariri acia thigino. Hindi etare rume ri ndari acia thigino. Koguo Kristo okire agithithi na thakame agitukura kuma kirumi-ini kiria nigetha tutikariage cia thigino turiage cia kirathimo. Tutiriaga cia thigino ni ndiriaga thigino yakwa ndia cia kirathimo giakwa na nikio mariko mugite ngai arathimaga wira wa moko maitu so arathima wira waku ri kirathimo kia ngai ri kirahaga utonga ugatonga tondu wira waku ni murathime. No kwa andu matura mang'ang'anaga ta Petro hindi ri aturaga ageragia gutega utuku mugima atano imirirwo undu wa gatatu kigongona kiuru kiraga limitations and frustrations. Ukona he undu geragia gwika no nduhotaga turawe frustrated ni frustrated ginya iroto ciaku ni cia frustration nduru wari utakirota makina ngai orotha ongirumwo ni ngui ukarigwo ngui ucio karota na kimbu ucio karota kwa irima aikara ino ng'ombe ginya guthage ngundiro thingo Rohani taithiro he mundu mugikoma nake agwite. So undu ucio ngiri demonic altars ri ni ihinguragira mirango evil spirits. Kugongana kigongona itagiriire we mwenyewe either wetikira ta kwi andu mambaragia kigongona makiendaga ta rungithi kwa muganga ri wambaragia kigongona ukiendaga. There's a demonic altar. Na ukaruta mbeca ciaku kwa muganga wambarariria mbeca ciaku kigongona kiuru kiendaga undu ucio no urehe maroho moru evil spirits. So kigongona kiuru ni ki-invitaga evil spirits. Na kwanja hau ri na hau ni uguteterithia tondu kuri andu makomeheirwo muno especially atumia. Yes. He mundu turacemania nake na ndaigua kiuga ati korwo wari muru ni angiathire kwa muganga tware muthuri wake. So point yo ndira make more serious na ndireciria atumia ingi ni magwa temptation ni cia guthie gwetha solution kwa muganga. Kwanja namba ici ndikagwo barabara-ini ati nginya ni mahiraga mapenzi. Dr. Rashid anatibu mapenzi. Mapenzi anatibu mpaka mapenzi. Rukwende tiga to guo. Gukiri nginya mundu wendaga ati tondu mundu kuga ati ni thinikite tuwenda thikiri kana mugaturendaga kiuga ati mundu kiuga ati nie ateka ati handu ha kuhurwo ndi thina-ini kaba hurwo ndi utonga-ini ona to ucio wiki nijui andu ingi moigaga uguo tikaba ni huragwo ndongete ndina mundu na ni ndongete gukira ndikiri-ini so no kona mundu tondu ni ona njamba na njamba ino ina kanyamu nigetha mendane magathi kwa Rashid
akaheo ka love potion agekira maharo rime-ini nigetha maria mana wainaina wainaina makaigua ndanda ĩno nĩ njega fiu na ti tondũ wake tondũ makaunĩga gũthira hinya na gathira hinya ihũra rĩrĩa ũkũhũrwo nĩ wainaina Ogarorio yakwa nyura rori wĩigwo hau ba na wĩrwo wano Nairobi tigari gwake wano Nairobi gukire andu ona toro uguo reke njoke haha mathia kwaganga mandikwo wira gukire andu mathia kwaganga nigetha makagitira biashara cio cikayu ni riu kaigua gukire na kundu kugu gwito njui ndungiunire nginya kigwa ungiunire kigwa Ira akuga kuna kigwa ona tari uria muthuri arugamaga handu rugiri-ini gukiri kundu tangirugama wata gukwama hau we gagwire ona herugano rumwe ndekite no gukuika mba-ini thuraga na kuwi maundu maria makoragwo kuo ri uragithii ugakora githeri na thaburi akigirwo nja na nginya utire ngukwira akuhiririo na ki ukarigwo atiriri ati mundu ucio ndahota gutiga hinga mirango acomokaga uguo agithii wira atiga mirango iyo na ndungitica kuingira na guti ona ngitine ndungikira na maundu macio meku tondu nituonete nginya matibi-ini andu makuite nginya kiri uguo kona nginya mundu ni kirio nyoka haha we oroiga gutirane story ingi na ikuru muthenya ungithikane na stia boda boda yorite ri mundu agathie kwa muganga boda boda yakwa ni ayo no yakorirwo handu na yona nithio nginya TV-ini mwe bururi-ini yakorirwo i shopping center-ini irugamitio handu nake mwene akomete o hau acibaithirio akoreirwo hau oguo maundu maya mekuo ni marahana mekuo undu ucio ungi ndimuonika ota ni rehaga delays to mundu maku megucagia nginya nduhikaga megucagia delays ni irehagwo ni demonic altars ukona we mwenyewe watukire stagnant thini wa maundu maku ringi hena that demonic uthiururukaga handu hau ndohota kuma guthia Nairobi ugacoka ukoga ngai woi kundarire thiku ithano ukinga biashara ino gathira ukamicokia ringi gathira tigo uguo baruthi gukia andu nginya thaa ici turu henya mundu ni rekiretwo ndikanira amenire Facebook ndira makire muno nyumba yakitwo njega muno gwatuika ni multi-million by the way nyumba njega muno na kora tuika ati nyumba iyo kaire tukaria gakire ni mbeca nyingi muno no owarikia gwako gwaingira ikiywo ikiywo indo ciothe ikiywo indo cia kore ci pio gwefuco nginya akombe roni nigetha acoki indo ringi kuu thiini acoki indo muthenya uri aciuririe ringi hwaini ucio akiywo riu thaa ici ri iratigirwo itari mundu ya mbeca nyingi pio aria mwaminete Facebook itigitwo gutari mundu ta njirai kou ona ungikome kou ona ungigura tondu riri iraiywo no na iraiywo niki ni kuri andu nginya thaa ici maturaga maiga biashara ikaiywo biashara yake ndatheremaga ukire nginya thaa ici mathenire ti tondu matie kuruta biashara ni kuiywo oiga ka mpesa gakaiywo that's it magongona magucokia guturia handu hamwe uguo kuiywo uguo undu ucio ungi ukoraga thi not only that ukoraga mathina matarathira unending problems mathina matarathira ukona family mathina matathiraga watu mona family oma mariagwo ni ndutu kuna heki undu ona kiundu asa giki asa giki magiki kiundu ona tari thini wa roho wi mwiri-ini ona haina ngoma ano pero mundu ngi na timo hono ni ukariwa ai hapana agwire ai kundu kuu kwanyu ri kari gikimuthinagia kuga uguo tu ni kuiga ni gutaukwo ate hena kindu kiramugweta arafarothi hane habata hagugweta kigongona kiuru ni kirehaga cause of threat of divorce divorce kwa nyuti thiraga ate sister wanyu ni divorce ro sister cio ngiri mu divorce no cio ngiri mu divorce kama u wanyu ri ni aratire mutumia arahiki ungi arate uyu na akeri no gatatu na ni rafanga kumute ona baba wanyu ri mamu wanyu ndatuire kou eno ungi na thaa ici eno ungi ni igite ungi divorce itarathira not only that thina tathiraga thina kuna makuu gwi thina mekeo no me thina thina ti wa ngai thikiriria thina ngai ndaikaranagia na thina ona ti keheo kia roho aca thina ni kindu kiuru
nä gå tirä kä ndå kä ruta kwä na kä gongona kä ru nä gä tå maga kå gä na thä na å tarathira. A demonic altar nä rehaga thä na thä na å tarathira. Tigo å ndå å cio å ngä barothi wa bata må no watu kuona backwardness barrenness å thata tå kona family ä yo Wanjiru ondagä a ciana aikarire mä aka 10 na mwana agä ire na mä aka 12 kä hiko-inä ona å yå å ngä nake rä onake no taguo yani kå u me thä na wa kå gä a ciana there is an altar kä gongona kä u nä gä tå maga å thata wonekane thä wa family not only that untimely death ikuo premature na mä rimå ä ngä very strange okona henaga thread kwendå å ngä kona kå ndå mä rimå nä äratiganä rwo atä å akuä nä thä na wa gä thå ri ona å yå gä thå ri ona å yå gä thå ri no yo thibitarä akometa no gä thå ri na marä kå må gä te ngai akinyanagä ria wendo wake njiarwo na njiarwa rä we nä kä kwanyu nä må rimå arauma thutha there is a note we need to silence he kä gongona tåbatiä gå kiria å ndå å cio å ngä wa bata må no haha barothi ähingå ragä ra satanic attacks kigongona gituma mugie na satanic attacks wanaigua family gutura gwikagio mahiga kana kwarugu irio ri thaburi igekirwo teri kana na murango karingaringagwo tuku na mutikona mundu aca ai ndonjurie tani he andu mekoragia hanja mutina maigua nireke njukiririe uguo na ndaigua andu murango-ini makiaria biu barothi gwitu mucii ri twakora murango hakitwo thakame murango hakitwo kwanyu muci ndari oro gwitu gutire ng'ombe gwitu tuiga ng'ombe ya ciara o hindi ya ciara gakua tugatigwo na gacau tukarera o gaciara ri igakua tugatigwo na gacau twaturaga uguo tutienyua iria ndugo nga ng'ombe ri kaua nĩ kwahana na gwitu nginyageria njĩra kũgũra rĩte akuire yani citũrĩtio ũguo that's it na mũndũ eciragia nĩ kawaida tutire kiara kia ng'ombe barothi ng'ombe no igĩkue mweri kĩ mũtino mũru ĩ ng'ombe mũre no tũkũthira ng'ombe ĩmwe ng'ombe igĩrĩ ng'ombe ithatũ aya guka tĩwe ũkorete mangĩtwo hiũ ũkarigwo mũndũ ũratemangire nũ ona nĩ kahangira mĩkuire akarĩa nyama bai kuonoha gukira ndu nĩ kawaida gukira ndu nginya thaa ici nginya ngũkũ mangĩgĩkua ciothe kuna mũndũ angĩona ngũkũ 200 igakua atĩ kana nĩ rorire so icio nĩ signs ya kuonania atĩrĩrĩ by the way ũguo nĩguo twekire ona kũndũ kũngĩ nĩ ũthiĩ ũgakora tarĩu gũkĩrĩ andũ matũra managĩrĩra andũ ao nĩ marorire by the way ye witũ oimire haha gĩthiĩ ũguo ona tũtiĩ kũrĩa nyina nake no gwekire ona nyina na he kana kwanja ke haha kanini rĩ na ge cukuru ĩ na kora andũ kuithanaga acoka gukire andu maturaga uguo ni magongona maya turenda tunine tangathe ni mathira turi hinya na wathani turoperate na kigongona kiria ki hinya muno kio mutharafa no rubarothi ri ni science iriku ungirora kwanyu kuona ni kuna kigongona ni science iriku nginya hang'ombe tweru ona kwao no guo ng'ombe akagweciria kiuga ngane kiritu barothi ndũrie andũ haha makwĩre gwitũ tũhandaga nĩ rwona mũrahanda mbembe na mwĩkĩrĩte thumu ta neighbor na mwĩkĩrane na kwanja mwagũranĩra thumu hamwe kwa neighbor iraciara igĩrĩ kwanyu matũraregera harĩa tũrahana yerũ imagine tahe mũndũ atwarire mũndũ wahogire na nĩguo mwena mũgũnda mũnene na nginya mbembe irĩgagĩra harĩa na ũrarema wega ũgekĩra thumu no taru gwitũ tũratũmbũragia matumbĩ mathikĩtwo nyama ithikĩtwo hindi mo mandarakarire ngĩthiĩ ngerĩria tĩri ũcio na marakara ngira tĩri thikĩrĩrio nawe niĩ ndĩ mũhonoku na ciro ndĩ mũhonoku we tĩri rute irio na bane barothi ndarĩria ũguo ta makanini ekire atĩ nĩ kwarutire irio rĩu ũkire mũndũ mũrĩa ndathire ngĩka kũndũ kũu ndoire maguta ngĩgũra mama olive ma ngĩmahoera ngira mathĩni mandamũra mũgũnda ũyũ ndũgũtũgũra conorithagia gĩoko nĩguo ndĩrahoya na mũgũnda ũnjonorithagia nginya mũndũ ũria haha thĩrĩ no Monica Wanjikũ kamũhunjia ũcio arĩ wa gwitũ ta tũrĩa maithĩ kwanyu nĩkũ
Wajiko kwa irugo. That's it. Gukira matuiri oguo. Kana ukona kwa gugu kwigigongona ma he nyumba. Kuna manyumba inoma. Nyumba ino ri yari asoso wanyu. Man egitigirwo baba wanyu nigetha hikanirie. Baba wanyu akuari agigutigira niyo wahikanirie. Tajira. Yani kigongona kitaramenya kore kihana. So ne science iriko. Amathaa maitũ mathiĩte mũno. Oh my god. Madagĩka nini mũno cia kũrĩka. Oh my god. Ikero hau. So, like hutie maũndũ maigana hava rũthi. Tondũ amathaa maitũ ũrĩa mahana. Ũndũ wa mbere. Aikũkũ na kigongona kĩũru kwanyu mũciĩ. Ũndũ wa mbere, excessive dreams of the village. Aikũkũ ciothe tindo kĩrotaga wĩ kwanyu. Wĩ kwanyu. He kigongona gigucokagia kwanyu. Na rĩngĩ wĩ Nairobi. Ona tigo kana wĩ Qatar. Ona ingĩ wĩ Saudi Arabia. Kana wĩ ngĩ wĩ UK. No ũrotaga wĩrĩ o kwanyu ũgacangĩka ũkanya. Ũrotaga o kĩrĩma. Na thaa icio no ũrutaga wĩra wa ofici. Nĩ kwandĩka wandĩkanaga. No ũtũraga ũrotaga. No nyitwo wega mũno. Excuse me. Ndauga ti kũrota mũthenya ũmwe. Excessive dream. Ũkarota mũthenya ũmwe. Ũkarota rĩngĩ. Ũkarota iroto nyingĩ. O wĩ gĩcagi. Is a sign ya kwamba hena kigongona kau. Ũndũ wa kerĩ. Constant hearing of strange voices. He mĩgambo ĩkwaragĩria. Nũgo no ite wega mũno. Ti mĩgambo yothe ya Ngai. He mĩgambo ĩkwaragĩria no mĩgambo ĩyo rĩ, it is not in accordance to the word of God. Tondũ mũgambo wothe bũrũri ũranjarĩria no nginya ũngĩfiti Bible. Angĩkorwo ndĩigua mũgambo ũranjarĩria na ndora fit Bible ti mũgambo wa Ngai. Nĩ igua mĩgambo ĩrakwarĩria. Strange voices. Ona ũngĩkĩrwo mũgambo ũgĩkwarĩrio wĩrwo mũrage. Hemi. Ukimwona ukire kĩnjĩrĩgua nginya mũgambo ũramwĩra ũragane. Yes. Mĩgambo ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ. You always walking in cobwebs. Ũgĩthiĩ barabara wĩiguaga ta magũrũ maku na mwĩrĩ wothe ta wohetwo na rũrenda rwa bomboi. It is a sign there is a demonic altar in your family. Iyo ni sign ya kigongona kĩũru kũu kwanyu. Ũndũ ũcio ũngĩ. Mĩrimũ ĩtarathira. Mĩrimũ ĩtarathira is a sign. Ũndũ ũcio ũngĩ. Always hingo ciothe you are falsely accused. Ũkũigĩrĩrwo igenyo. Hingo ciothe na ndwĩkĩte ma no ndũrarĩ ho. We nowe no kahũrwo. Ona ndeto nginya nĩ iragũkinyĩra wĩ Nairobi. Kũratuĩka we nĩwe woire kĩna. Kũratuĩka we. Ona ndeo rĩ nĩ yaku. Oye Ngai. Ndikĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ. Hingo ciothe biacara ciaku na nginya indo ciaku ciothe waiga no gũthira ithiraga. Ngwĩcititheremaga itũra ithiraga. That's another sign. Na gũtũra wĩyĩtwo. Hingo ciothe no kũiywo. Kũrĩa andũ matũra ũguo indo ciao nĩ ciaiyirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ hingo ciothe wĩkoraga ihiko njũru. Atĩ twendana nake mũgĩthiĩ kũhikania nĩ mũthuri wene. Onake twendana nake mũthuri kania mũthuri wene. Ũkoragwo wĩna ihiko ta ithano na wacoka kũhahũka tondũ ararĩ mũthuri wene nĩguo wamenya. Ĩyo nĩ sign atĩ kwĩna kĩgongona gĩtarĩ kĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ gũteangaga mbeca o ũguo. Hingo ciothe gũte mbeca. Kabisa gũte mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũiguaga indo irathiĩ mwĩrĩ. Aikona igua indo irathiĩ mwĩrĩ kana magũrũ kana kĩ indo ithia mwĩrĩ. As a sign hena kĩgongona kĩũru kĩrakũhinyĩrĩria. Nĩkĩo ũraigua indo igĩthiĩ mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũraga ũrotaga. Nĩ thauti ũrathiĩ o ikũrũkĩtie. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno. Nĩ we mwenyewe. Kũrotaga hingo ciothe. He mũndũ ũkũhũraga mbica. Urotaga hingo ciothe kĩhũrwo mbica. Asha. Yes. Icio nĩ signs cia kuonania hena kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩrakuma thutha. Ũndũ ũcio ũngĩkorwo kwanyu mũkuaga ikuũ. Kwĩyũraga
muikagia irima mukuaga ikuihana-inĩ kwanyu hena kĩgongona kĩũru. So icio nĩ signs twarora cia kuonania atĩ kwĩna kĩgongona gĩtarĩ kĩega, na ũguo nĩguo ũbatiĩ kũrora nĩgetha ũmenye kĩgongona kĩu ti kĩega. Na twĩ haha nĩgetha tũgũteithĩrĩrie nĩgetha andũ aingĩ metereire solution. Yes, nĩgetha tũgũteithĩrĩrie nĩgetha maũndũ mangĩ matigũkũgia rĩngĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru barothi ingĩrĩkĩrĩria ta gũcerera mũganga. Na ndi kana kwĩna ciũria ngũcino cio ndĩrarora haha ũguo. Ngũcino tũcokerere namba nĩgetha mũndũ tũrĩtie orie tũkĩrĩkia kũrĩkia tũrarĩkia. 0726 511 792 0726 511 792. Okay. Mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria no orie tũkĩrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Wakamũiria ahutĩtie hau tũkwenda kũingĩra. Nĩ ndĩroka hau. Ai. Nake barothi iroto nacio gũkũ nĩ nyingĩ. Iroto no iroka. Nyamũ ĩno nĩ ahutia iroto ningĩ. Tau ha mbica rĩ. Ai. Ha mbica. Nĩ haritũ tondũ. Nĩ iroto na. Atĩ niĩ ndona ndĩna kĩ. Iroto ici tikĩiyũrĩte haha. Nake iroto nĩ nyingĩ mũno. Wow. Okay, Njĩra nĩ handĩkĩtwo ũhoro wa kũruta sacrifices in New Testament. Ndĩna thĩna ũcio nĩ mũndũ waiga ũmũtarĩrie. Atĩ nikiomba third watch najikunanga mikono always ni nini? Yes. Icio nĩ imwe cia ciũria iria ndĩrona haha. Ikuruke guku YouTube, wewe Facebook ungĩũria ngwĩciria no gũkĩona. This is my family you are talking about, even now we are mourning. Zina tũkwaragia haikuo. Kana mũndũ wanjira hatire, just wanted to know if in your family there is someone who just wanted to know if in your family there is someone who did a sacrifice to bow someone from succeeding, and later the person confess. And are people supposed to slaughter a goat to overturn the words? So arauga atĩ kwao rĩ he mũndũ akĩte magongona nĩgetha mohe matigathereme, mũndũ ũcio gĩcoka akiumbũra na agĩtĩkĩra. Akiuga nĩwe? Nĩ akĩte ũguo atĩ mabatiĩ gũthĩnja mbũri. Tathikĩrĩria na twaria haha gĩcokie na mũndũ ũcio ũria haha thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na tũnyitane wega mũno tondũ no kũmenya dispensations. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ nĩ kũrutagwo magongona ma gũthĩnja, nĩ kũrutagwo magongona ma thakame, no thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩ tũtirutaga magongona ma gũthĩnja. Nwega tũnyitanĩre wega ũguo tũiguithanĩrie wega haha, arabu ũndũ ũcio ũngĩ nwega barothi tũiguithanĩrie haha. Kwĩ andũ mahĩngĩcaga andũ, na nĩ kwenda gũteithĩrĩria haha tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũmũthĩ wone andũ makĩruta ũhoro wa magongona, tondũ nĩ kũrĩ andũ thaa ici nginya matiũĩ Kristo na maragio nĩ magongona. Kũrĩ andũ mamenyete Kristo no matimenyete wega na ũrĩa mangĩka kwao kwĩna magongona mangĩka atĩa, no kwĩ andũ mahĩngĩcaga andũ. Ũkauga tondũ kwanyu kwĩna magongona ma moru rĩ, rĩngĩ kwĩna thĩna magongona moru rĩ, ũkauga mũndũ ũcio nerwo atĩ barothi nĩgetha thĩna ũcio ũthire ruta 100. Na tondũ wĩna thĩna na nĩ ũrenda maũndũ macio mathire, ũgakora mũndũ very innocent nĩ acoka mũhuko aruta 100. Twambe twĩtĩkanĩrie barothi, twambe twĩtĩkanĩrie gũtirĩ mbeca ingĩbunja kĩgongona kĩũru. Twambe twĩtĩkanĩrie hau. Ona tũkĩaragia maũndũ mangĩ, ona kana nĩ kũruta mbeca kana ndũkũruta, gũtirĩ mbeca ingĩbunja kĩgongona. Rĩu hau nĩho thĩna ũkaga. No kĩuga atĩ nĩgetha mathĩna macio mathire rĩ, mũtangĩruta 50 mathĩna matingĩthira. So ndĩna kĩũria barothi, magongona maya rĩ nĩ Kristo ũrabunja kana nĩ mbia? Na twambe tũiguithanĩrie tondũ gĩko nĩ ũraruta mbeca nĩgetha ũbunje magongona. Nyita wega mũno kũronania atĩrĩrĩ ti Kristo ũrabunja, nĩ mbeca ciaku. Ũguo no ũbunje ona wĩ nacio tondũ rĩrĩ ti mbeca ũraneana. Ũguo nĩcio irabunja ti Kristo. Ũguo no wĩikare nacio na ibunja. Ona ndũrabatara Kristo, ũrabatara Kristo wake. Ngĩrĩ na 200 ngiri 200 na no ndute atĩ nĩgetha rĩu ndaruta rĩ nĩgetha ngũre famĩlĩ itũ. Thigĩrĩria nĩkĩ gĩtũmire thakame ya Jesu Kristo itĩke? Yaitĩkire nĩgetha tũkũrwo irumi-inĩ ciothe, yaitĩkire nĩgetha tũkũrwo magongona-inĩ mothe, na thakame ya Jesu Kristo rĩ nĩwe tũheaga hinya gũbunjanga magongona mothe moru.
no nyito wega muno. So I call nduri na base ya finished work of the cross. Na ngikoro muhunjia othe arakuhunjiria ndarakuonia uria Kristo ekire nigetha nine hinya magongona maria arakuonia tu utangithinja mburi arakuonia utangiruta ngirigana ora na hau gakira tobe tutegererie horo tando mundu uyu kwina mirimu mugiete no atukuire mirimu yothe ni Kristo tu murimu ucio ndu akuirwo ni Kristo no akuirwo ni Kristo so tofauti tobe tumenya Kristo ni akuire mirimu yothe Kristo ni akuire irumi ciothe Kristo ni akuire mathina macio mothe so tobe twitikie gutiri mbeca ibunjaga magongona nema ukite oyakuwa kunjira muhunjia no athukia ana gete to gukirio mahiga matikwaga na ni njui turugamaga na ni wega nyito wega muno ni wega no nginya twari horo ama no nginya twari horo ama ndi menya ni thomete fikiri atiri bururi ati Gideon ni erirwo ne Ngai bunjaga magongona mothe mabavwanyu akira Ngai kigongona na kuguru kigo mundu ruaha atiru nigetha kigongona kiu gia kwanyu githire akira Ngai kigongona na ngiri 22 na hindi mundu oretio ngiri 22 ndari aciona hindi we na thina tuthie gukomba bengi ukire ndu mendagie migunda bengi yakwa ni biacara kuraiga ukire ndu matora ngari kanitha ni tandu ni ambararia ngari ta kigongona ndimwe mwari handu station fulani ta utindange gweta na mukirehega story kau kamuiritu wokire akiuga uria athinite indo ciake ciothe ni thiru ngari ikirio ni muhunjia mugunda ukirio indo ciothe ndateithekire ona ke mutumia wokire na mucirika wakwa arirwo rori agitio rori ati ni kigongona ukire ndu mari ndagithie ni munjirwo kukire ndo maretwo rori akire mutumia urahurira ha Hawaii US akiriraga aratia ni muhunjia gutire kindu itetitio ona ajiraga muhunjia ndina witikio ndurajithia kindu ona ni amuga gukuhurira akurie we witagie cigana ona by the way ona kire mundu kuhuragira ati mwakugugio kwori mundu okaga na cigana ni mwana nyiture ndirauga ni mwana thikiririe ni handu twetereire mundu egwika ati so fraude tobe twetikanirie undu uyu gutiri uri ungihota gubunja magongona na twetikanirie wega muno gutiri undu ungihota gubunja magongona outside Jesus na gucokanirie na giki hau mwico-ini ni mundu uri atiriri iangikorwo wagura kindu ona kia ngiri 20 like a speaker ya kanitha itaigongona hiyo inaweza work tobe tutikanirie undu uyu mu tobe tutikanirie undu uyu angikora etikie kugura speaker niko kora bunja kigongona gitigubunjika tobe tutikanirie nginya hau tobe tutikanirie uguo tobe tumenye atiriri kindu kia mbere oko kwina magongona moru ubatie kumenya ni uria Kristo kiri mutharabaini ati maundu maya mothe Kristo ni aruturi gongona nigetha mathire kana ni irumi kana magongona macio makwanyu ubatie maundu mothe ku base na igongona ria mutharaba igongona ria mutharabari Gideon ni githe nderirwo hande kigongona kingi igongona ria mutharaba ndu ni igongona rina hinya gubunja magongona ma mangi mothe that's one thing wambe umenye ni tandu ore Kristo kiri mutharabaini nikio maundu mamareka atia arafu another thing aikono wiguithika thiini waku nyita urende ruga aikono wiguithika thiini waku ati ni biashara no yakwa ri nditheremaga ni nganganaga nayo na ni ngwenda kumindicate kigongona-ini uga ni kugura speaker ni tandu wa biashara iyo umirathimithie ekaguo no fraude ndugeke guo tandu fraude ni agukora akora atiriri gura speaker nigetha biashara ithereme ndigutherema tandu ndoneka undu ucio ni tandu niwe waiguithika thiini waku weka tandu ni watho wike weke na kuyendera kwa ngoro yaku. That's the point. Ndukeke undu tono wa foso aikono niguo ni ma family no yitu kwina maundu nikwenda tu kwambararia kindu kuri Ngai nikwenda kuta message kuri Ngai ndukarute tandu ni wero rute nyitwega muno ono tarutete Ngai no agukure uke gucokia ngatho Ngai ndarabatara mbeca ciaku nigetha akuhonie Ngai ndarabatara mbeca ciaku nigetha uhike acha no uge ni ndina relationship na tondu ngoro thini wa relationship ikagwari ni relationship eno mwathani nigoro kumendedicate kigongona-ini na niguruta kindu kigongona-ini no ndukerwo atiriri atiriu we ithe nduna relationship uyo utangiruta 42
ngiri bata tu ona cio mwanake nĩ mwatigana ona ndĩroni arorete gwo iyo nĩ manipulation ati ona mweri ũndũ ethira nĩgetha wĩkĩrwo wasiwasi ũgakombe by the kuruta ti mehia no ndukaruta nĩ kũmanipũrĩtwo ndukarutwo tondũ wonie kũruta kũu nĩ kũngora magongona kĩrĩa gĩbunjaga magongona nĩ igongona rĩa Kristo mũtharabai-inĩ nyita wega mũno then no uge kuma hau atĩ niĩ biashara no yakwa kĩhiko gĩkĩ gĩakwa family no itu tondũ niĩ ndakorwo gwitũ na majini macio matũgiaga ini kabisa ona tĩri ndũrutaga kĩndũ ndũrutaga kĩndũ ngũkũ nini ndwarĩte nginya matumbĩ kanitha ngĩrathimithia ngũkũ na gatwara kanitha na igakua na nĩ ndwarĩte ngai that's it nĩ igana manatwara nginya ngũkũ ti mbeca ngũkũ niĩ ngĩkĩona nginya matwara njaũ kanitha na ng'ombe ciĩ igakua tondũ abo tige kuona ũguo abo one ũrĩa Kristo wĩkire wakona mentality Kristo nĩ njohorete maũndũ mangĩ mothe wĩtĩkia ũrahoro maũndũ ma mothe nĩ tondũ wa Kristo ũrakorwo mĩrimũ nĩ tondũ wa Kristo ũrahoro maũndũ macio nĩ tondũ wa Kristo rĩu kĩrĩa kĩngĩ ũreka rĩ ũragĩka baadaye rĩu tondũ kwagĩrithio ũũ na thaa citũ nĩ ithirire rĩ twarĩkia ithuĩ tũtikũthomerwo thaa citũ igĩthirire na ciathire ndĩrona ũguo na ciakĩra twĩna ithaa rĩmwe na ndagĩka 16 mwathani nĩ tũgeririe he mũndũ oiga atĩrĩrĩ he andũ maranĩria haha Facebook rĩu ũmwe ndona auga atĩrĩrĩ atĩ ndigacokera rĩngĩ ma ndio me harĩa na acokia ngatho atĩ nĩkĩo akiririo ũguo ekora video-inĩ ĩno tondũ nĩ yamũteithia eko wĩ hau na nĩ mapio nĩ warutire nda ona nĩ ũrutĩte ithano Ngai witũ nĩ iyũrĩtwo nĩ tha thikĩrĩria Ngai witũ nĩ iyũrĩtwo nĩ tha nĩ tondũ thakame ĩyo nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ yaragia so nĩ ũbatiĩ ũtigithũkanio na thakame ĩyo tondũ nĩ yaragia hau nĩ habata ta tuithanie haha ũguo kũruta sacrifice ti ũru thikĩrĩria wega mũno barothi kũruta sacrifice ti mehia aikoo nĩwe waiguithĩkana thĩinĩ no ti gũbocwo good perfect hau tũtirarĩrĩria rĩngĩ hau nĩ twaima sawa sawa Penina Mbogo na Evangelist Michael Maina thank you mũno makĩria mũndũ wĩtwo Mary Jacobson thank you rĩu haha nĩho tũrĩ na nĩguo tũgiĩtwo nĩ ahunjia mana oi Ngai amũrathima nĩ gũtũhingũra maitho thank you so much Anwa Jiko haya I need your number please namba ya Rev Cephas ni 0726 511 792 0726 511 792 mũndũ wĩtwo Agnes Wanjiru thank you very true mchungaji kwanza about marriage hapo kufuja madhabahu imekuwa a lot kweli kuvuja haya watu wamevujua madhabahu they have invested a lot na kuvuja pia hau yeah na tũtiroiga ũũ atĩ nĩ ũndũ kĩ ithuĩ tũraria ũrĩa kũrĩ so avoid manipulation ithuĩ tũkire ha gũkwĩra ma nĩ njũĩ nĩ tũmenagwo nĩ kwaria ma no ma nĩ njega tondũ nĩ ĩteithagia andũ a Ngai that's the point mũndũ ũkũra agĩtwĩrorera no angakwenda rĩu wenda gũthiĩ gwĩtio kĩrori rĩ ruta at your own risk no no rĩra gwa atĩrĩrĩ parking nĩ ya nĩ ũrarĩhĩra parking iyo no hau nĩ handĩkĩtwo park at your own risk that's it rĩu na neana kĩrori at your own risk ũkombe bengi at your own risk endia mũgũnda at your own risk ũkumĩra bara na gĩtiko ona wĩneane at your own risk tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũgwĩtio mbeca icio na akerwo onawe oka nĩgetha ũhike no nginya mĩrango yothe hingũrithio nĩ ndĩrahingũra mĩrango ĩyo nĩgetha hingũrithio Ngai andũ a Ngai maũndũ marĩa monetio haha rĩ no bahati njega nĩkĩo twĩ haha tondũ nĩ twahingũra maitho nĩgetha tũtuoge maũndũ macio mothe rĩu rĩ gwĩci tũgũkinyia hau maũndũ marĩa nyandĩkĩrwo gũkũ nĩ maingĩ mũno no kĩa bata onokorwo tũtinacokia kĩũria gĩaku at least nĩtwamba twakũhingũra maitho rĩu anyway false teachings ngũciĩ nĩ cigĩte andũ na Ngai nĩ ekũmateithia na nĩgetha mũndũ ona ahote gũcagũra mũhunjia ũrĩa ũngĩmũteithia kũmũkũria kĩroho no ti kũndũ ũrathiĩ nginya nĩ watigire gũthiĩ kanitha nĩ ũrĩa mwĩtirio tiga toguo ona ngĩkĩũke mũndũ wonire haha atĩ breaking altars hau ũguo orera video tondũ nĩamenyire haha ekũrĩkĩrĩrio na kwĩrwo nĩgetha ũbunje
ruta maita matatu more warutire kuria toa ndugu toa dada ugakora atiriri na bathi ni kiondu ingimurite kanitha yes tondu kuu no gubunja Ĩni. kwaragio kaundu kona Sunday. kau niko ndiragerera niko kau ukaigua gekurika atia bunja ogwika atia gutura Sunday gufujagwo ona gutire hindi kuhunjagio Kristo gufujagwo Sunday tathigiriria betting yetu aritwo nginya kanitha-ini we hana ikirite nginya betting kamu karikia gufunja ri Sunday gufunja nikamuge na kire nginya ucokeria Ngai ngatho na nikio ndamita betting tondu riri uthie guku wirwo bunje ume kuguthi wire muhunjia ungi nie ndiateithikire kugukirwo ona guku ni gubunja uthire karata na gatiraingirana o uri urathie gubunja no gukora thuka makiria so we need to also think about such things and ame topic ino no nginya uko na kiria githie ndiakura ni mutumia uranjeria ate hoi ahorera kuma iwe anja ni muhunjia ni kuri rarira anja ni muhunjia ona wikigire thiru ri he muhunjia ndironeta YouTube na ndamuhurira ri aranjia no bunjire na naranjira nguruta kindu kina na ndutite rueturagia no nguruta guko gwaku guys na ngwiciria ona handi turi ari horo wa giving by the way nigetha andu mahota gutaukwo it first fruits giving icio the na twari horo nginya gicunje gia 10 ona tigo gufaro ni turi horo wa sacrifice iyo ni turi horo power ya sacrifice ni rio fati go sacrifice na ngwiciria twari topic ino no tuingire no problem ni taru ni kuri power ya sacrifice by the way ni kuri power ndokarike hingizani hau ni kuri power ya sacrifice ogegwithika to ni kondo maigwithikaga makoya nginya ngari ciao magatora kanitha-ini ni kondo maigwithikaga makarathima mundu nginya na maithikiri no ti wetio hau no wega ti wetio we Ngai agakuiguithia wike guturi kindu kiega to igwithikite ati ni ngukoroga haria kanitha-ini hothe akorwo nĩ gwĩtio rĩ mũndũ nĩ acoke na mũciĩ kwa mũciari nĩ atĩtie rĩ rĩu ũcio nĩ aratwarĩra no ti gũkũ ũretio ũkĩremete niĩ ngĩkĩ mũtumia njenetirio nginya nuthu milioni nĩ mũhunjĩte kũgweta rĩtwa to ndarĩhĩire haha ndarĩhĩire gĩtangatho so ngwĩciria kũrĩkĩria hau yes mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria after this to nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ igũka na badari wahũra thimũ ũkanjũria kana no gũbunja na ndũkoria ũroya cigana ngũka na cigana gũtirĩ kĩũta kĩu so tuhe namba ya thimu na kuria mundu angikunyita ni ni uthia live hwaini ni gutwa thikũ irio thia live na ona nginya Sunday service 0726511782 0726511782 tago Rev Cephas by the way every day Monday to Sunday except omothe tukoragwo haha utuko no gwitathia Facebook live na page yakwa ya Reverend Kei Karanja aria thiore iki handu hau no mera hau ni ukuona tuhunjagia o muthenya thainye tigiti ndeki 10 nigo tuingiraga haria o hwaini twikuo rucio hwaini ngicuthiria ubatie kurwa atia bara ya kiroho spiritual warfare Sunday tukiingiraga haria ibada kuria sisienda dora karibu sana unataka tukiingira andu igana koguo ana gituro Facebook no wega muko na service cigana basi kuna service igiri kuna service igiri uno wage ya mbere hiuke yake yes kuma tha igiri nginya tha ithatu na kuma tha inya na ni nginya tha ithano all right like deliverance basi tsokete Tuesday na Friday mesamanio to turenda no turenda mokaga ingi tira mokanire ingi turageri gwibanga ru tura meet twarekanira ndu tumitire tukamba kumithia twacio all right rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera next Friday he mũndũ ndĩrona macokera topic ĩyo next Friday tondũ nĩ yatũteithia mũno no nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio but the meantime twarĩkie no ago tũgĩkava ĩyo ya sacrifice by the way na Friday please thaa thita ikĩhanda ũguo cia mũthenya Friday ũkĩte ũgakorwo haha tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ sacrifice tondũ andũ aingĩ nĩ manipulateirwo maũndũ macio mũno ũguo nĩ tũgakorwo tũgĩtaũkwo makĩria